Oa tuli ni njui kwina andu a mithemba mingi na gutire mathiko ma one term na ma two term. Na githe tiguo muri mona mathiko ma one term ka ma two term. Riu ngwenda gukimwira aria mwi guku a one term na aria muri guku a two term munjitikirie hunjie mutigaikie mahiga sawa sawa. Ondu no ukorwo kihunjie uguo wone andu ni marakara na riu guku mumenye ino ni kanitha wa Ngai. Amen. Nigetha thome kiugo kia Ngai koratheka mutungatiri wa niguo we ino ni Nairobi o muthenya kuragia kiundu kiraturendi ni wega ukoragia andu na ni wega ukamenya mwena uria ukuhunjia uri muno mwena uria ugukuhiriria. Tariu mwena uria ndirona tari wa one term, mwena uria ndirona tari wa two term, mutikahure na mahiga sawa. Mwanjitikiria hu ni mwanjitikiria andu a two term ni mwanjitikiria hindu igwa mari okuo na igwa raini yumakiria haya. Andu a one term ni mwanjitikiria hunjie andu a one term guoko iguru, andu a one term guoko iguru nyoni yai he oi regathe ni ehotaneire oi thengio haya. Andu a two term guoko iguru gutire heno mwana kana thengio muno onake ndakahurwo tondu okire mathiko. Asante. Undu uria ingenda kuga ni ati tondu wa Mungai ni atutigite na ni mutumia ndirerete muno na ciana ciake Mungai na mundu gwitwo Mwangi ni aratakwa muno ahakuhi na mutungatiri witu ugwitwo Reverend Grace na ndiramwona ndiathire ku o wi hau thengio kora kimenyekana no riu wi hau ohana kiti wa ruguru thengio muno mutumia ndite muno na ni mutumia wa ndathagira muno akanjira ni ngamenyekana bururi na ni andathagira akanjira atiriri na ni ukagia kanitha nene kamuria wi nama nyume hema-ini ndute kanitha munene ku akinjira niguo Ngai aramwira mutumia ni ndagiro kuhurira ruhi enda kirathaga wega riu urathiri andu a banana utegwitigira no tigane na aria makuwi hunjiri aria matakuwi tondu niwe metereire tondu aria matuwi moyo uria turiaga na uria tuikaraga na uria tunyuaga na ni moyo kinya nyumba ya muhunjia ndiri firiji no aria matatuwi ni matutiite ona gutari firiji ona matoi etiguo. Koguo uhoro wa Ngai ni kutungata tutegwitigira. Amen. Ihinda-ini riri ni njui kanitha wa Born Again twina nguraro nene muno hamwe na family ya wa Mungai ni tondu wa gutigo ni muciari no muini wa rwimbo ona kiugo-ini kiugaga atiriri Ngai witu niwe wikiranaga nguraro na nowe ucoka gwika atia na munjaririe tu ni guka kinya mwena ugamwona niwe wikiranaga nguraro na ni ucoka gwika atia. Umuthi uyu twina nguraro ngoro citu ni cinamite na ni ndoka gukwariria kiugo kia Ngai ngwire ati ni kuri Ngai uhonagia nguraro ari othe mena nguraro family no ina nguraro mwathani ni akumihonia ni tondu wa hinya wake. Ni njui kwina andu angi mena nguraro tondu ni arwaru maranyua ndawa na mathaa ona angi aciari ao mario gitanda-ini matingihota kuma no ndoka kumwira atiriri Ngai niwe wikiranaga nguraro na ni ucokaga kumihonia. Muthenya wa muthi mundu wothe wina nguraro ukaigua ngoro ni inamite ukaigua ni wagite thayo ndakwariria hinya wa Ngai nguraro iyo ihone thiini wa ritwa ria Jesu. Taiga nguraro cihone hindi ria twikirito nguraro na mutungatiri wa rukemi riria twari kuria Nairobi ni twatindikirwo ni maundu maingi muno na andu aingi magitutiga nguraro igithi na mbere na kuongerereka no ni atiriri Ngai ndahana ta mundu. Ngai ucio noe wacokire guka agituhonia nguraro ndakwariria kanitha-ini uyu wa muthenya wa umuthi kanitha-ini wa mutigaire wa Mungai Ngai akuhonerie nguraro guku ukiuma guku ume wi muhonu ukiuma guku ume wi na thayo tondu uguo noguo kiugo kia Ngai kiratwira. Mundu gwito Ambero wa Cecilia ngwenda uthomere kiugo kia Ngai tondu ngutengeria muno na ndijo ni tugatugeithio ni atungatiri no ni tondu andu othe mekaga maundu mothe mageithania amwe magakorwo mena haraka riria kurahunjio ningi ri gukihunjio angi nao makaiga muhunjia na ikara muno. Riu ngwenda kumwira ati ngwambiriria kuhunjia ndimunengere mugeithanie mwenda turare ri ni sawa
no nie ndigwitikira muri kanya gakwa reke akorwo ni tugucerwo twi ha riu ona okorwo mwario wa thirikari tulia hapo sawa sawa utulie ro hau thithe no ibuku ya tiririri bururi 14 ngwenda kumwariria kiugo gya kumwikira hinya thaa ici no tukihunjiria wa Mungai kiugo ithe gitiugaga Ngai ni wale mari muoyo ndukireke hunjiria me muoyo nigetha mukona Ngai 14 kamuhari ga 6 hagu uguo nigetha tuigue uhoro wa mundu umwe ugwitwo Samson. Haleluya. Na ni uria nguhunjia uguo niguo hunjagia ni kuri gikugithiaga gwakora marahunjio gukwe no muhaka tugakua riu nie ndenda gukuhe kiugo gya gukumiriria tondu tutirakwa ni tugutura muoyo. Amen. O mundu kurio karaini karia ageraga taruko no waruke miwe haha riu angirugite mwena uyu akaruga mwena uyu tondu ni muya kihunja no kinya kiatira no kinya aruge tukwendete muno tukwina uguo. Bwana Yesu asifiwe. Turenda kuona mundu ugwitwo Samson na mundu ugwitwo Samson ni mundu wari na hinya mwingi muno no hinya wake ndwari wa nyama kana ngima kana kabagara hinya wake waimanite na kuri Ngai agoco mwathani. Hinya uria Samson ari naguo ni mundu wari na ngumo ni mundu wetigiritwo ni Afilisti ni tondu ni ari na hinya kinya wakorwa na Afilisti ewika uga ameni ndemukwire yogo nigetha mukanjugira ameni tondu ndenda guthi ihenya ni mundu wetigiritwo ni Afilisti muno tondu hinya wake waimanite na kuri Ngai. Na ni ndoka ukwira muthenya wa umuthi ni kuri maundu makumakagia maundu make magatuma uhane ta wakinya mwisho no ndoka gugutigira hinya uria umanite na kuri Ngai uria tagatuma uhotone maundu ma guku thi. Ni kuri maundu makoragirira mundu ukaigwa to kinyite mwisho ukaigwa mutorire ni uguikarire no ndoka ukwira atiriri tiga kwihoka hinya wa andu guku thi twihoke hinya wa Ngai twihoke hinya wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Nituonaga mundu gwitwo Samson tugithoma maandiko ri tuiguaga maandiko makiuga atiriri ati kana andu makiuga magitaria makaiga atiriri hinya wa Samson ri wari njuire-ini ati ndiria enjiro njuire-ri noguo hinya wekire atia wamwehereire. Umenye Samson ari munasiri wa Jehova anasiri othe a Ngai gutire mundu wenjaga njuire amutina njita hau gutire mundu wenjaga njuire twi hamwe no kwaga kwenja njuire kwao ri kiari kirikaniro kiao na Ngai twi hamwe kwaga kwenja yani ni kuri undu tungirikanira na Ngai nie ndikaruta kiremba koguo ni kuga Bishop Maina ni ari kirikaniro na Ngai ati ndakaruta kiremba koguo riria ngaruta kiremba kiu ri kirikaniro gitu na Ngai no gugeka atia. Riu nake mundu gwitwo Samson hinya wake ndwari njuire-ini no njuire-ini yake ri kwari kirikaniro giake na Ngai na nikio hindi iria enjire njuire kirikaniro kiu ni kweragia kiri atia kana tiguo andu acio mari ari munasiri wa Jehova na munasiri wa Jehova matienjaga njuire agoco mwathani. Ona ni kwenda kumwira muthenya wa umuthi ni kuri indo ciukaga na kirikaniro ni kuri utonga ukaga na kirikaniro kinya thiini wa family ciaku thiini wa ciana ciaku ni wagiriire gukoragwo na kana kamwe ga kirikaniro giaku na Ngai ati Ngai ndakuhoya gaka gatikana nyue njohi gatikana tuike mukora gatikana tuike murogi gatikana tuike muici Ngai ndagaka ni ga kirikaniro gitu nawe ndakaneana kana tara igokona. Bwana Yesu asifiwe. Tareni gwakwa nende kana ga kirikaniro ndanjirie kurikanira na Ngai kinya tutari turabanga gukagia no ni nderaga Ngai nengenda kugekana ga kirikaniro nawe karia gagoka ni ga kirikaniro gitu nawe Ngai na maundu maria nderire Ngai tamenya maundu macio kana kau ni riko mageragira tondu hari na kiriko we uri atiriri kihiko giaku ni kiri kiriko na Ngai kana wahikiire barabara uguo ovyo ovyo kihiko giaku ri ni wagite kiriko na Ngai no ukoro kinya waimerire barabara utumite guthi kugura cumbi ugicemania na mundu
ukihikerio bara ugithina cumbe na mutu aciari makirarira ukigena kiiko gitare gia kirikaniro na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arahika kana arahikania kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aragia ngari gũtirĩ mũndũ ũteraga Ngai. Ngai ũkahe ngari warũgamĩrĩra ũtarĩ ngari weraga Ngai mũi ndakũhoya ũkahe ngari nigetha ngatwarithagia gĩkari kĩega ta kĩrĩa kĩa Bishop Margaret. Ui Mwathani Jehova Ngai nĩ akwendete ma. Ngari ya mbere nĩ koragwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai tondũ gũtirĩ mũndũ kinya ũrĩa ũtarĩ ngari haha gũtirĩ mũndũ ũteraga Ngai ũkareke Ngai no kana ngari mũthenya ũmwe. Ona kĩhiko kĩa mbere nĩ kĩrĩ kĩrĩkanĩro na Ngai tondũ nĩ wĩraga Ngai ũkahe mũtumia mwega ũtakangia tondũ nĩ ndĩrenda kũhikania. No arĩa mahikagia wa kerĩ ndakoragwo ĩkaine nĩ Ngai tondũ ndakoragwo kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ nĩ ũkoragwo ũkĩhoya Ngai no kĩra mũhunjia hoera nigetha ngahikania. Ona ũkĩhikania nĩ wĩraga mũhunjia waku nĩ nyonete mũirĩtu wĩtagwo Ngonyo na mũhunjia kahoya tondũ tũrenda mũtumia wa kĩrĩkanĩro. No rĩu kĩrĩko kĩna thĩna Ngai ahingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ na mwarĩkia gũtherema ũkariganĩrwo kĩrĩkanĩro-inĩ hatiarĩ ũgĩ wa kerĩ. Ĩkĩo hagĩa wa kerĩ no ũkue ndagĩka yothe ũgayanago wĩ muoyo tondũ nĩ haga kĩrĩkanĩro. Twĩ hamwe andũ a Ngai witũ nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ ahingagia. Erĩire Ibrahimu nĩ akamũrathima na akĩmũrathima na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtonga-inĩ waku rĩ ciana-inĩ ciaku rĩ gĩaga na kĩrĩkanĩro na Ngai. Wĩrutagĩre kinya igongona rĩa kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. No korwo gwĩ bamĩrĩ tũrĩte na mĩrimũ no we ndũrĩ wagĩa kĩrĩkanĩro na Ngai. Mwathani ũkonaga wĩna mĩrimũ ĩrĩa wĩnayo nĩyo yaima ciana thutha na ciana cia ciana mũkoranagia nĩkĩ kĩrĩaga ciana citũ. Kinya mwatũra mũkuaga nĩ cancer mwatũra mũkuaga nĩ cukari ihiko kwanyu itirũgamaga. Bwana Yesu asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũhoera Ngai arotũma thĩinĩ wanyu kũgĩa na kĩrĩkanĩro. Amen. Kũrogĩa na kĩrĩkanĩro tondũ Samson hĩndĩ ĩrĩa eheririe kĩrĩkanĩro kĩao na Ngai hĩndĩ ĩrĩa enjirwo njuĩrĩ noguo kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩekire atĩa kĩeherire na kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kĩehera Samson no gũthira athirire. Kĩrĩkanĩro na kĩrĩ kĩendaga gũtũũrio. Ina-inĩ ũcio ũngĩ ndĩrona andũ maracũnga ũmenya ndagĩka icio hunjĩtie korwo nĩ kwa mũtaratara rĩu nĩ mangĩhunjĩtie na makahothana magathiĩ. Nĩkĩo ndĩrona ũmwe harĩ nĩ ndĩmũĩ nĩ anjĩtaga kwao kũrĩa Kangemi na ndona nĩ anjia gũcũnga ũguo ndamenya rĩu nĩ arona nĩ njikarire. Mwathani akumio tũthomere nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ hinya wa Samsoni rĩ waimanĩte nakũ. Hinya wa Samsoni ndwarĩ njuĩrĩ-inĩ na ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ hinya waku rĩ ndũrĩ kũrĩ andũ arĩa weciragia nĩo. Mũtiranyita ndĩraiga hinya waku rĩ ndũrĩ kũrĩ andũ arĩa weciragia nĩo. Hinya wa gũgũtũũria rĩ ndũrĩ biacara-inĩ ĩyo ũrutaga. Hinya wa gũgũtũũria rĩ ndũngĩonekana tondũ nĩ ũthiaga marigiti. Aca kwĩna andũ aingĩ mũno mathiaga marigiti ũtukũ na mũthenya maingĩraga thaa kenda kinya ũmũthĩ no mamethiaga matirĩ magĩa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hallelujah. Amen. Na nĩkĩona kinya bũrũri witũ ũthũkĩte tondũ twoire na kĩrĩkanĩro na atongoria aitũ makĩgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai tũgĩthiĩ Kasarani tũkiuga amen ithuothe tũkiuga gũtuĩke guo magĩcoka makĩehera kĩrĩkanĩro-inĩ tondũ twathurire andũ arĩa mũthamaki ũrĩa wĩkuo na tũgĩthuura mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. No hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ehirire kĩrĩkanĩro-inĩ Rigathĩ agĩthiĩ na kĩrĩkanĩro akĩendeka nao makĩmena tondũ Ngai nĩ endaga mũndũ ũtũũragia kĩrĩkanĩro ti mũtu wĩna thĩna. Aca ona ti indo kuongererwo ona thirikari ĩno korwo kwĩyanongerera ona ĩrĩa ĩgoka no ĩkongerera no kĩrĩa gĩathũkia bũrũri witũ nĩ tondũ mũthamaki nĩ aimire kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai. Rĩu kuma kĩrĩkanĩro-inĩ no kinya wethe gacĩra ga gũcoka kĩrĩkanĩro-inĩ. Ndĩrahunjia thiĩte na gũkũ mũno tondũ ahunjia matiugaga ameni mũno. Mwathani agocwo. Ahunjia tũtiugaga ameni ũguo tũmenyerete kwĩra andũ Mwathani agocwo. Sema amen. Piga makofi. Nĩ ũndũ ndĩ kũraihu nĩ mũrauga. Thengi mũno tũthomere. Tũgĩthoma thĩinĩ wa Tirĩrĩ bũrũri 14 na tũkũrĩkia 6 ciraiga atĩrĩrĩ
naguo roho wa Jehova ugikimukora thoma wega na ikira kiundu ki thank you wagithoma ta mundu mukwire nikirikaniro kirikaniro kia kiwa hujia kirira hinya muno naguo roho wa Jehova ugikora naguo roho wa Jehova ugikimukora na hinya munene muno nake agitaruranga o ta uria agitaruranga kori na ndare na kindu guoko no riri ndaigana kwira ithe kana nyina uria ekite. Amen. Twero roho wa Ngai ukigia ukimugia thiini wake na hinya muingi muno agoco mwathani hinya agite gwika uguo niki roho wa Ngai utanagia thiini wake agoco mwathani koguo Ngai ri ndio waheanire roho uria uheanaga hinya agoco mwathani na hindi yo ri niwe gomenya atiriri hindi araheo hinya ucio ri niwe gomenya ndari mwenje katigwa rukemi ndari mwenje no mandiko maiga akiheo hinya Bishop Kimani Wandirangu thank you guka mwena Bishop Mwai ndika ni uranyita hau yani hinya ri ukimukora na hinya muingi muno koguo ni kuga atiriri hinya uyu roka ri Samson ndari na njuiri ari nayo agite kugia na hinya ucio ni kimbere agoco mwathani tondu hinya wa hotani ndumaga njuiri-ini ndumaga kuri andu ndumaga kuri mbia hinya wa hotani umaga kuri Jehova ndaiga muthenya wa mothi Ngai arogo ikorokeria hinya uria utumaga mundu ahotane mutiri murachangamuka ni njo kuhujiria andu achangamuka mbona geni nini ni njo kuhujiria andu achangamuku. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa mothi tondu ndirahunjia maundu maingi ndoka gukwariria kiugo kimwe ni kuri maundu matumite urone hinya magatuma iwe kinya tongiuraga magatuma kinya oiwe kinya tongiuraga na urage ciana ciaku ni tondu ni wateirwo ni muthuri na agigute na ciana we urenda kwiyuraga ni wateirwo na ciana we mukigu tondu kwina muthungu uroka kuma Germany kuma UK na ndarenda mundu barathi guciara arenda wina mundu ina twana tuhariririe we urage kirimo giki we urage kirimo giki we urage ndekwa kuhikania tondu ni we uraga ati ni wateiro ati mundu rume ucio ni aninire riri ati riu ni hana oguo gutire mundu nginyenda ati riu kinya ndiratha nyendagia kibanda ndiari mundu wa kwendia endia kibanda tiga wana endia kibanda muthungu ni hindi arehariria kuingira ndege agoco mwathani reke ngwire tiga kumaka ni uria andu maugaga tiga kumaka ni uria andu makuonaga tiga kumaka ni uria andu magutuagira ni kuri andu monaga ta we mucongi muno we ndungihika itura ndungihika gwa itonga uraiga ni andu aigana thaka na tia hiku no gakora kangi gacongi kinyo karigo gaka hikire ku kagereire gakihika ne hinya uria umanaga na iguru hinya uria utindikaga mundu rume akenda mundu ucio rona tari mucongi hinya ucio utingikaga mundu ucio akendeka ari mundu wa kumeno agatuika wa kwendeka ari mundu wa kumeno ukoigwa hike ni MCA tondu arume aingi twinao tuikagio thaka na kwaria tuona kaile tugaikaro. Unajua mimi madhi inakwambianga siwezi olewa na mtu kama wewe kwa sababu madhi ni mdendeli tigorimu ndekore hinyoria Ngai ekiraga thiini wa mundu rume nigetha kwende ndekore hinyoria Ngai ekiraga thiini wa muhiki nigetha endeke ona angikorwo wana meno ugateona twana kinya andu itura maigaga muiretu uria inioro inene uria wetwana tuna ni ucio wa Njiku uria we ciana inya we inioro inene riu kinya andu itura ni moe ni uria inioro inene tiganao ndukeyurage muthungu uria roka ri arenda mundu ina inioro inene
urenda mundu ina inioro inene eni tondu riu guku Nairobi andu ni maticekire muno kinya urarega no akwirire ungiremwo kuhikania Nairobi ri thie gicagi airitu aria me Nairobi ri maimite gicagi matiumite iguru makagwa Nairobi urehenia niki onake magikaraga kibira no gakinya tauni gagithi no wicirie ni kamuraika wona ni tari kamuraika kagwa Nairobi wona mundu ni akeroreire kinya hakuya guthu ni ngari arume mwenda kuguruka thie ya Kenicom wenda guta muci waku ri thio ikare hau Kenicom hau Kenicom ndakora we kinya hwaini ngoma igukorwo ciumite kinya na matu tondu hau ikaraga guo kinina ndagike moko na kainye tugacomoka rimwe ya ukona gathiete otana meria matagaka kangi otaina ikara muno ndingi ukona ngina kimite gicagi ndaramenyania kinya style ya Nairobi Nairobi reke kwera muiretu ni endaga muthiire cenjia muthiire wa gicagi ndungiona mundu ugikoe muiretu thiaga ukurite maitho tambi egwatitio ni ukurana na arume mundu ni ahingaga tu maitho riu thina wa andu amwe umaikie ni tondu uria mariaga wega akinya akariganirwo amuhikiirie kuria wega araria kinyaga kuria matanuko kiria giatuma uhikie mundu ucio kana kiria giatuma uhikio kiria muthuri ucio akwirire akwendeire turogikaga agoco mwathani etiguo riu ngwenda gukwira atiriri hinya uria Ngai aheire Samson ri mandiko mauga atiriri akinyita ki akinyita akinyita na hinya mwingi teka guoko guo tiga andu aria aremi matingioya tondu mararigo aratwira atia akinyita riria hinya wa mwathani wokire ri akinyita kiana kia muruthi agigitaruranga na hinya mwingi muno ndakuhoera Ngai arokwe hinya wa gutarura mathina maku arokwe hinya wa gutarura mathina maku kiu gikugiaga Ngai akwe hinya kiu kigiragia urugame Ngai akwe hinya atungatiri aria mayoritwo ni hinya ni tondu wa makanitha Ngai arokwe hinya uhote gutaruranga tarani uria hunjitie miaka iria hunjitie tiga Ngai ahete hinya wa gutarura ngari andu aria hunjiire magacomoka magathi kwa rukemiri uyu ri ni aingĩ muno nake aria hunjiire makorĩra gwakwa ni aingĩ muno kwanja ona harĩ mũcirika ũngĩ wa rukemi njikarĩte ũguo ngĩrorera online ũrĩa mũndũ athiaga video ga TikTok ũgakagucia ũguo ndĩronia mũcirika ũngĩ JCM ndarigo uyu ri kagurukire kahingicanirie kuria guthi acoka karugama hau akageithania akauga anga ni memba magana manaka maki karigo atwikire memba ri waku na guku ari memba namba 8 tukuna mundu ni agurukire andu aingi moruraga makanitha tondu ni magire roho ucio waheirwo Samson na makiaga hinya wa gukiririria maturaga mathiaga kwa nabii umuthi agathi guku rucio agathi guku okiagathi guku ugakwira njira kirimu ona mutugatiri wako Margaret ona mundu agethi uga Ngai-ini ri unengero ndawa ri ndawa ethie guthukire ri ucenjagia muganga kana ucoka kwa muganga ucio nducoka kwa muganga ucio ukamwira ndawa ri uraheire handu handungu hena thutha kweri kuratunguhire kumwe nigetha muganga amenya atiriri ni ndawa iriku atanatukania wega kana tiguo agakiongerera wengi nigetha kinyuthi kiiganane etiguo mwathani agoco riu kira kina thina ni gutura muthiururuka makanitha wathi kwa Reverend Grace kuria banana wathoma ukanyona TikTok ati ni ndaratha uyu ni arathaga maundu makahinga ningi agatengera gwakwa aikarakara ukamwona ningi aguthuka kuria kwa Mwai agathi kuria kungi atiriri angikorwo ndugweterera mwathani akuhe roho uria uheanaga hinya
nĩ ũgũthiũrũrũkanga na kĩrĩa wethaga gũtirĩ hĩndĩ ũgakĩona, ndũrĩ hĩndĩ ũgakĩona. Kirĩrĩria acirika arĩa ndũrĩte nao ndanjirie nao riũa-inĩ, arĩa ndũrĩte nao makirĩrĩrie Ngai no akamũrĩha, tondũ arĩa monaga ta tũtangĩgĩa kanitha mũnene Ngai agĩtũnengere kanitha kũrĩa bypass. Ithuĩ twarĩ hema-inĩ Ngai agĩtũhe kanitha, Arũkemi agĩtwarwo Mũcatha. Acio makũmenire no magoka gũgũcarĩrĩria, acio makũingatire na magoka na gũturie maru, maingata Jabitha na Matharaũ makĩmũcaria maturirie maru. Kũrĩ andũ makũingatire, kũrĩ andũ makũmenete, angĩ nĩ bamĩrĩ-inĩ makũmenete mũno. Humbũrĩria gũcokereria Maathani 23 12 ndĩkie. Ithuĩ tũtihunjagia mũno Akorino. Nĩ inyuĩ mugaga atĩ Akorino maikaragia, tatiga wone nĩ inyuĩ mũgũikaria. Nĩ inyuĩ mugaga Akorino nĩ akĩroho mathiĩ akinya hwaĩ-inĩ. Rĩu nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Mwathani agocwo. Nĩgetha ũtige kũũrũra-rĩ, tamenya no ũmenwo nĩ andũ anyu wonete ũkinyĩte mũico. Tamenya mũndũ gwĩtwo Jabitha aingatirwo nĩ ariũ a ithe makiuga nĩ mwana wa mũmaraya. Ta imagine mumĩte ndemwa na ciana ici na maiga wĩ mwana wa mũmaraya, magĩkĩmũingata. No Ngai nĩ Ngai agĩtũma kũgĩe mbara bũrũri-inĩ, makiũrania rĩu mbara ĩno-rĩ nũ ũngĩtũhotanĩra. Gĩthuri kĩmwe gĩkiuga atĩrĩrĩ, ndĩrona atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩtũhotanĩra mbara ĩno-rĩ ndĩrona tarĩ Jabitha. Na nĩ mamũingati gũgĩtuĩka andũ marekanio nĩgetha mathi makagĩre kĩ arĩa makũmenire no magoka gũgwetha. Nĩ kũrĩ andũ angĩ nao matũrĩte na gathĩna, gũtũra mũrũagĩra tĩri na waingatirwo kwanyu. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Ibrahimu erirwo thiĩ kinya kũrĩa ngakuonia na nĩ ngakũrathima. Ngai witũ-rĩ, angĩkorwo kĩrathimo gĩaku gĩtirĩ tĩri-inĩ wa kwanyu, okorwo kĩrathimo gĩaku kĩ Amerika, kũu no kuo ũkaranga. Wĩhoke Ngai no kirĩrĩrie. Andũ a kũhiko nao me mathĩna maingĩ mũno. Mũndũ wa kũhiko nake guoko igũrũ, ngũmĩrĩrie. 1 1 2 3 4 nani wa gatano wa gatandatu wa mũgwanja. Nona ona angĩ matiroya, maroya ta side mirror ya ngari. Andũ a kũhiko nao reke ndĩmũmĩrĩrie, ngĩyũmagĩrĩria oroho. Andũ a kũhiko nao nĩ mamenetwo mũno na nĩ mathirĩkanagio mũno. Kwanja ũngĩkorwo wa kũhiko nawe na ndũkoragwo na kĩndũ, ũmenagwo nĩ aciari na ũkamenwo nĩ acio mũciaranĩirwo nao. Ũmenagwo nĩ andũ acio, no ndoka gũkwĩra ũũ, wĩ wana meno, Ngai nĩ ekũikũrũkia roho ũrĩa ũheanaga hinya, ũrĩa ũtũmaga ũtonga wonekane. Acio makũingatire no magoka gũgwetha, no magoka gũgwetha. Niĩ nani reke ndĩmũmĩrĩrie tu, onani ndarĩ nani o hau rĩ, o hau ũguo. Kwanja inyuĩ mũrĩega toko mwahikirwo na inyuĩ mũkĩonga. Niĩ twahikire na mami ndĩ kĩhĩ kĩnene, twahikire tũrĩ aya tũrĩ erĩ. Rĩu mami agĩta mũthuri wake Irũngũ, nani ndamwĩtaga Irũngũ. Toniĩ ndĩmĩtetete mũndũ ũngĩ toniĩ baba arĩ mũCID, anjiarire na akĩũra na akoragwo haha Nairobi haha. Akwa mũCID anjoki nĩguo baba nĩ mũCID na kanani wone ũracigo Subaru igũka. Mwathani akumio. Niĩ-rĩ ndamenirwo ngĩthinĩkanio, no niĩ he maũndũ nderaga Ngai. Ndiũ kana nĩ harĩ andũ maroraga makona to tangĩgĩa kĩndũ, no niĩ nĩ ndahoyaga Ngai, ngĩra Ngai ma mũthenya ũmwe ũkandathima. Rũmena rũrũ rũmenetwo nĩ mũthuri ũyũ makanyenda mũthenya ũmwe. Mama mbereke ngwĩre, ndagũrire ngari atarĩ agũra, kũrĩa njĩrĩte ndigaka, rĩu no ndĩmũheire gwa gwaka. O we ndĩmuongerere ndĩmwĩre mũthee ikarai hau na mũthoni maitũ. Ngwĩre
Andũ a Goiko nao maingatagwo biũ kinya ũkerwo kũu ndũrĩ na igai. No ndamwĩra atĩrĩrĩ, no mwage igai rĩa bamĩrĩ yanyu, no kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Ngai kwĩna igai rĩaku rĩigĩtwo nĩ Ngai. Kwĩna igai rĩigĩtwo nĩ Ngai. Kwanja nĩndĩra Ngai andathimire ngĩgũra gakari getagwo KXY. Ndakagũrire na ngĩinũka mũthenya ũcio. Onogo gatiarĩ kagoro karĩ ka 25 na ndiarĩkirie kũrĩha. Ndiĩ mwene kana nĩakuire kana muoyo. Ndiĩ gwathire atĩa kari KXY. Ndakagũrĩire bara harĩa Dodora. Tũtũnganĩte na mũndũ ũcio akanjĩra ngari yake nĩ ĩrataho. Ndakoe ngĩmũria ĩrataho nĩkĩ? Akĩmwĩra niĩ ndakuire 10,000 rĩu ciarĩte gakinya 15,000. Akĩnjĩra handũ ngari ĩno yũrĩre rĩ ndũnjethere 25. Ngĩigua 25 na ndirĩ mbia. Mbia ndacĩvĩte nyingĩ mũno ciarĩ 10 na cigana na 5. Rĩu ngĩona nĩ ta ndĩrenda na ti ta ndĩrenda. Ngĩmenya rĩu haha akĩnjĩra tũkũre ngari ndĩmuongerere mbia ici ingĩ. Ngĩthiĩ ngĩrĩha 15,000. Ngĩcoka nake ngĩmũikia 5. Icio ingĩ tũkĩrana nĩ ngamũrĩha. Niĩ ndiĩ ndamuona kinya ũmũthĩ ũyũ. Ndiathire ku. Na ti kũrega nacio nĩ harĩa itamuonaga. Nuona harĩa twakũrĩire hau gakari kau KXY karũgamĩire mũciĩ gĩcagi. Ndoragia ndĩkinya rĩta. Ndaigua kinya tengĩkoya ta ndege kombũke gathi kagwĩte kwa mũthuri ũcio wĩtagwo Irũngũ pa akoneo rĩmwe. Nĩgetha amenye Ngai nĩoka. Onokorwo karĩ gakũrũ rĩ nĩ ngari tondũ yarĩ na magũrũ mana. Yarĩ na mana. Na rĩu gwitũ na gwitũ ũrĩa gwagĩakĩtwo rĩ gũtiarĩ kinya njĩra bara ya kũingĩra mũciĩ. Na nĩndendaga andũ othe kinya itũra mamenye mũndũ ũrĩa waingatirwo nĩagĩire nga korwo nĩyo ngĩka thĩ. Ndatindĩkire rũgiri ĩgĩthiĩ kinya nja. Rũgiri rũgiri ngĩrũmĩrĩkithia ũguo hũrĩte honi ngĩrũtindĩkĩ. Nĩwe andũ maiguĩte gĩcagi kwĩna ngari ĩrahũra honi na ndĩratigithĩria no kinya andũ maumĩre. Ndamenyire na inyuĩ nĩmũgwĩtĩkia. Ndĩ Maina wa Mũthoni ũrĩa waingatagwo ũguo ngĩmũmũrĩkithia rũgiri wega ngĩigĩrĩra guoko honi rũgiri gagĩthiĩ gakometie rũgiri gakĩrũgama nja. Ngĩgomia njũria kũgũrũkaga ngĩmũra ti kũgũrũka ndũramenya Ngai nĩarandathimĩra ngari. Kanjĩra tia kũhenia ti yaku ũrutĩte kũ. Ngĩmwĩra nĩ yakwa. Ngĩmwĩra nĩgetha wĩtĩkie rĩ kana tũthiĩ ngagwĩkĩre shopping. Ingĩra ngari tũthiĩ. Mami ona ndethambire aingĩrire nyũmba akĩoya kĩondo tũthiĩ. Akari gĩkahũra ribathi o rũgiri-inĩ pi. Andũ mokire rĩu nĩ ta ndĩcibũ kana mũhecimiwa. Gakiumĩra bara ngĩkaroria na kĩanda tũrore mũkũyũ. Rĩu tũikũrũkĩte nake mami haha thutha akomete hau gĩtĩ gĩa thutha. Ngĩmwĩra mathĩ haha mbere ndĩrona hena atumia aku makuĩte marigũ wega rĩ ĩti tũkũmakuĩte tũmarekie hau mũkũyũ. Mami akĩnjĩra cha ngari nĩ njioru nĩ njioru. Ngĩmwĩra aca ti njioru mami. Ngĩmwĩra ti njioru. Akĩnjĩra aca Maina nĩkĩ ngari nĩ njioru. Ngĩmwĩra mathĩ tũreke tũmakuĩre mĩrigo ĩno ona kama tũkĩmaigĩra mũkũyũ makore mĩrigo ya. Akĩnjũria Maina kũgũrũkaga ndĩrakwĩra ngari nĩ njioru. Ngĩrũgama kando nĩgetha menye araiga ngari nĩ njioru menye kana mami nĩ kũgũrũka agũrũkire. Kumbe ndehũgũra na thutha akomete gĩtĩ gĩa thutha gĩothe nĩkĩraiga ngari nĩ njioru. Acio makũingatire no magoka gũcarĩrĩria. Acio makũmenire no magoka na maturie maru. Maingata Jebitha na Matharaũ makĩmũcaria maturirie maru. Manakũthia manakũnyarara manĩwonje waku. Ũhĩtũkaga magakuna thimo nĩ ũrĩa wĩna thĩna. Tigana nao Ngai waku e muoyo no arĩgwĩkĩra kĩondo mũthenya ũmwe no marĩ gwetha. Ngai aromwĩkĩra kĩũndũ. Ngai aromwĩkĩra kĩũndũ. Ngai aromwĩkĩra kĩũndũ. Ekĩra ciana cianyu kĩũndũ. Kĩũndũ gĩa gĩkeno. Kĩũndũ gĩa thayũ. Kĩũndũ gĩa kwenda Ngai tondũ Ngai witũ nĩahotaga. Ngai aromwĩkĩra hinya na amwĩkĩra iũndũ iria itũmaga mũndũ endeke.
ha kwe mundu ngirugama gavana no aciarĩirwo thĩna-inĩ, kwe mundu ngĩtuĩka MCA no aciarĩirwo thĩna-inĩ, no ndoka gukwĩra atĩrĩrĩ Ngai no arĩgwĩkĩra kĩũndũ mũthenya ũmwe, Ngai no arĩgwetha. Ngĩthiĩ kũrĩkia thoma 23:12 nigetha tumenye maundu maria matumaga tondu iku maundu mangi andu mekaga magatuma kinya Ngai arakare, magatuma kinya Ngai ahunduke. Ta imagine Ngai akuhete hinya agakora horo mutheru, no riria Ngai oka gukurathima agakora wi yundu-ini, roho wa Ngai akahunduka. Na iga muthenya wa umuthi roho wa Ngai arogia iguru rianyu, roho wa Ngai agia hamwe na inyui, roho wa Ngai agia kinya thiini wa itura ria kwanyu. Hinya uria utumaga ciana iturie wendo, tondu ciana nyingi ituraga ciuraganaga. Ndamweteria hinya uria ugiragia ciana ciuragane, ona aciari makua ciana itikanoragane. Uragura andu anyu moragithie umaike thiini ni undu wa mugunda. Tamenya nie gwitu ndiakite ona ungiuka haya nigwetiria acirika me guku mwathani riru mwamenya ndiakite Ngai gwa ndeto icio nie gwitu ndiakite agoco mwathani tondu ni ndaingatiro no ndaumagara ri Ngai akinjikira kiundu kiria gitumaga mundu endeke. Amen. Acio makumenire ni magoka gugwetha. Riu ndaiga Ngai amuhe hinya na mwike maundu mega. Thoma na ihenya turikie Tugutha mathina gucokerithia Mathani 23 Kamuriga 12 iraiga ningi ugie na handu bari iria ingi ya kiraro giaku haguthiagwo githaka-ini. Hau andu matinanyita wega no utaririe andu mamenyerete ikaragai mukenete Mwathani akire gukena ni aria ahoreri ni mukagairo thi anga ni ukagaya thi guku uraga yaku na ni gwaka njugu thi uraga yaku kaje anyitire kinya handu gakinya kamwe okorwo ni ukagaya thi ukotha gae kaburi kamwe guku wone kandu guthi njera wenjo tari na rutha wone no thie ngarama ati ningi ugie na handu ha thoma ringi ugie tero cio ngigia na handu tero cio ngitagia na handu mwire gia na handu mwire ogithinaga ni kwaga handu ningi ugie na handu bari iria ingi kiraro-ini giaku haguthiagwo githaka-ini. Bari iria ingi ri gutire mundu utoi githaka-ini guthiagwo gwiteithio, koguo kiu urathi gwiteithia nikio kirero bari wengi ti utindo kiumo ndurakimenya riu mwarigo muhunjia kai wauga atia atiriri ungikinyitwo ni batari no withie handu ta haha na githe nduguthi wetha handu heithite nikio rero uthi na kou nja ya itura uthie na kou nja ona guku utakigiteithia guku urero uthie bari yo ingi na kou nja ona riria wi kiraro-ini giaku ri na ngo ngigiteithiria nyumba ito kinyo githi haria wenjire kioro na ni horero uthie na ugie na gacakuri gako hakora teri indo-ini ciaku cia mbara. No kunengere kamuti hau kahana tari gacako ndunengere kamuti kau rehe maitu karehe ati wathi na kou githaka-ini ri kiria gitumite tukorwo na thina kiria gitumite bururi witu ukorwo na thina kiria kiratuma atongoria itu maruhe na bururi ukaga thayo na andu makoragana na tukona ciana citu igekua ni tondu ni kuri andu mathire na kou no matiakuire gacakuri gaguthi gacakuri gakuhakura thoma ningi ugie na gacakuri gakuhakura teri indo-ini ciaku bari iria ingi ugatuika atiri ati hindi iria ugaikara thi hindi iria wakinya ho na kou nja pole muno anene akwa reke ihunjie tu tondu ni handike ati wakinya na kou nja ugeka atia ugaikara ati hindi iria ugaikara thi na kou nja witeithie he handu kugaga kwihugura we nae
sorry kenjokere na ugie na gacakuri ga kuhakura indo-ini ciaku bari iria ingi na ugatuika atiri ati hindi iria ugaikara thi na kuunja witeithie nigetha witeithie na kuunja ukenja karima nako riu kwina thina andu aingi maneteithia no matienjaga karima riu ciana ikihituka igakora kirundo ikamenya uyu ni guko kuhitukire irondo igakorwo cienyi irondo ni nyingi wathi gakora giki kina ndogo ni kia Bishop Maina giki nakio ni kia Mungai giki nanga gia kana karia karahitukaga no urero ugie na gacakuri ni undu wa kiria gikaga atia kiumaga ugie na gacakuri wete karima nigetho na kiaumari ucoke wike atia uthike kiria kina thina maundu maria marario ni atongoria aitu ni magite gukua gacakuri na nikio ciana irakua na nikio bururi uraharituha tondu miario ya mararia matena gacakuri ga guthika kiria maria matekwenda kumenya kiu mararia kana no gitumi andu moragane matekwenda kiu kumenya kiu mararia kana gigutuma bururi ugie mirurungano amen no mariko maigate mundu akuage gacakuri taruo no gikiona mundu athiete gwiteithia ta kuri oguo ri ona endo kona mundu ucio riu kona handu hatina thiore hagereire na riu ri tondu no gitengerio ni maundu ri nikio maandiko mauga uthiage na gacakuri hindi rio twari ihiri reka tutige kuhuthira andu agima tondu ni muraconoka tuhuthire ria twari ihi ona ria wari kihi tuhuthire hau ndwathiaga mbembe-ini kwene riu we waga guthika ri mwene mugunda akoraga irondo no korwo ni wathika ri korwo weka uguo no thike ri mwene ni angikorire kirundo ni angimenyire giki ni giake kia ng'ania riu kira kina thina maundu maria marario ni atongoria aitu maratiga irondo igatuma ciana ikwe bururi ukaga thayu maundu makongerereka gukagia na moritu maingi ni tondu wa irondo iria marathi matige no muthenya wa umuthi ndakuhoera Ngai akuhe gacakuri kiria kiraingira ri kiria kiingiraga na thiini Bishop wakwa ri gitikoragwo na thina no kiria kiumaga nikio gikoo kina thina kuria mabangagira gutikoragwo na thina no gikiuma ri nikinungaga miario ria mararia ri nirungaga igatuma bururi ugie para tondu kindu giothe kioru kindu kiranunga no kinya uire ngoro no kinya ukieherere Bwana Yesu asifiwe riu nikio na kwina andu amwe matingiendekana wa Kenya tondu wa irondo ciao ona itire irahora ni maregire kuithi makiraga kuithika ndamuhoera Ngai amuhe gacakuri ga guthikaga maundu maria mariumaga amen akuhe gacakuri ga guthikaga maundu maria moru amina mundu utari gacakuri wa ruiru witu ri wa ruiru thengi muno na wakamau na mutugatiri wa ng'ang'a mundu utari gacakuri ri ni akiri na ihinda iritoi na mathina maingi tondu tari na gacakuri ri na haria twaririo horo wa roho ri na nikio koraga utari na roho kwi maundu maingi utangimenya na kwi maundu maingi utangitauko no wi na roho wa Ngai ri no uhote gutauko Bishop Maina ri arauga atia agoco mwathani ti kwaragia ciugo ingikinya mbere ya ciana ciaku ukarekia irondo cia irumi ukarekia irondo cigatuma kinya muci ucio ugie para ni tondu wa irondo giaga na gacakuri ga guthikaga ciugo iria irauma thiini waku amen twi hamwe rekia okay nako karima nako ucoke uhuguke na thutha uthike kiria kioima thiini waku mundu arikia hugukaga na kuriku nigukorwo Jehova Ngai waku ni athiangaga hau kiraro-ini giaku thiini akuhonokie na akurekererie na arekererie thu ciaku acineane hari we na tondu ucio kiraro giaku gikarage gitari na thahu nigetha ndukanone kindu o na kimwe gitagiriire thiini waku niguo ndukanahunduke
nigetha niguo ndakana unduke akweherere niguo Ngai riria aroka kurathima nyumba yaku ndakana hunduke akweherere ona kinya hau utiguthoma ona kindu githahu. Bwana Yesu asifiwe. Riu kira kina thina andu aingi matihugukaga makarora ciugo iria mararĩtie. Nĩ wega kinya ũmenyere rũrĩmĩ rwaku rĩrĩa ũraharĩria ciana ciaku. Ona aciari angĩ mamenyerire kũgekaga ciana. Ta rĩu ithuĩ ndiramũhunjĩria. Kaĩ mũrire? Nĩ mũtirega kũhunjĩrio nĩ mũkũrinu. Nĩ mũrona tarĩ mũrona tarĩ rĩu rĩ aciari angĩ marumaga ciana. Rĩu ithe ndiramũhunjĩria ta njĩra korwo Ngai nĩ mũkĩgu na korwo Ngai nĩ aingĩrire irumi iria niĩ ndanarumwo no ngĩramũhunjĩria thaa ici. Ona mwana ũcio wakwa okorwo nĩ anyuaga njohi kana hana atĩa tiga kũmũgekaga, tiga kũmwĩraga ciugo njũru. Mũthenya ũmwe nĩ akagarũrũka na nĩ agatũma ũingĩre ndege. Ũcio niĩ ndiarĩ kĩndũ kĩega no nĩ atĩrĩrĩ si mwana ũcio ũraruma rĩ no kamwĩra ndakana gũciare rĩ. Ta imagine ũkĩra mwanangu ndakwĩra we ndũtigane nake ndũreke anyue reke aciare no ũkorwo kana kau araciara rĩ nĩko ũteithio waku. Amen. Ndũkananjiare mũtumia ũcio ndikamwenda gũkũ. Aciari tigai kũingĩrĩra kinya ihiko cia ciana cianyu. Aciari ingĩ matũmĩte anake we nawe mwanake wĩ mũkĩgu atĩa wahikĩirie mũtumia mamu wanyu kana wahikire mũtumia waku kaũndũ kinya karĩa mwaria bedroom no kinya wĩre nyũkwa. Kaĩ mũkĩgu atĩa we wakora kinya wahanda mbeũ ĩtarĩ njega mũciari ũcio akaruma mũirĩtu ũcio ũrahikĩtie na mũirĩtu ũcio agacoka agateo na twana na mũmandĩko maugaga atĩrĩrĩ kĩrĩa ũhandaga nĩkĩo geka atĩa nĩkĩo kagetha. Nona mũirĩtu ũcio wate na twana twĩrĩ kana tũtatũ kana tũna na githĩ ndwĩ na airĩtu atandatũ magateo na mũndũ tũtatũ tondũ kĩu wahandire no ũkagetha. Ndakwĩra ũkamaheaga irio na register. John Kamau ti Kamau we Kamau John Kamau mũnini ũkametaga na register tondũ kĩrĩa ũhandaga no kĩwĩkaga atĩa no kĩo kagetha. Gũtirĩ mũndũ ũhandaga biribiri akagetha macungwa. Twĩ hamwe? Ndũngĩhanda mboco ũgethe mbembe. Ona atongoria aitũ kĩrĩa maratũhandĩra kĩũru ona maga gũkĩgetha ciana ciao no ikagetha. Kĩu kĩratũma ciana ikue, kĩu kĩratũma bũrũri ũritũhe na gũkagĩa na mbara nene mũno. Ona rĩu tũtiramenya nĩ naku. Ayo rĩu kinya nĩ kũragĩire maũndũ ma kĩrĩa anga ngari nĩ maũndũ ma gũteng'eria ngari nĩ 10 he mũrata ũmwe wakwa aragũthirwo 10 nĩ mongerere icio na nĩ nini no hinya ũrĩa Ngai egũtũhe tũtikamenyaga kĩu nĩ taki. Hinya ũrĩa Ngai egũtũhe ona cio ithe matirarĩha angĩkorwo nĩ mararĩha rĩ ona ithuĩ citũ rĩ na matikayaga na matiũragia nĩkĩ ciĩkĩrwo nyingĩ rĩ nake Ngai egũtũiga level atĩ waingĩra hoteli ndũrabatara gũthoma menu. No ũngĩmenyera gũthomaga menu hoteli ũgũtũra wĩ mũthĩni. Mũndũ athiaga etĩtie kawĩra gĩa arata na thimũ nyongererai ndeire irio ndahĩngĩcania. Reke ngwĩra ũngĩmenyera gũthoma menu no ũmenyere gũikara na makoini mũhuko wĩ level-inĩ ya makoini. Kinya kĩbeti gĩaku gĩtiaga makoini ma magana nĩkĩ mareka wĩcokagia thĩ nĩkĩ. Kenyete family ndĩmahoere tondũ wĩcokagia thĩ ũgĩcokia thĩ. Ta rĩu ũkĩnengere ngiri mũngai rĩ wĩna mandĩna ngiri no nũgame harĩa banana taũni ngũre inanathi rĩa kĩbaũ ĩndĩ na makoini hĩndĩ ũkũrũgama ũregere kinya mũndũ wĩna thuti mundu mutumia kinya thondekete njuĩrĩ ta mutumia Uhuru Muigai wa Kenyatta urugamete hau urarĩ itunda rĩgũitekagĩre majuici gũkũ. Ngai aromũruta level-inĩ ya makoini. Ngai amwambararie kumagia no mũthĩ mũtigacoke gũthoma menu hoteli nĩguo waingĩra etia o kĩrĩa ũrĩtia he kũngĩ twaingĩrĩte na Bishop wa Mwea yetagwo atĩa Jaffa ti Jaffa ciho taũni ciĩ ngumo mũno
Muruna ri ngimora tuingire haha hoteli ukiingira ri kinya ureyona thi uri urathi kinya ndireyona kiremba uria kihana kinya miraini ino kira muthuri turie nie ndari na matano na nenda mwikeirie ithabu ngona nake ndangiaga mata kana ngiri ngirona tungiria ri ona utige cai ni matano ri na indathi ri no twike atia we ndakwira atiriri Ngai wa muoyo cai karia twanyuire gakombe kanini ningite sausage igiri na thambutha na kioria gite sausage na thambutha igiri na sausage igiri na cai twarikia ri akioria kana kwina matumbe ma kienyeji nienge menya ndikwamba gwetia iri na kiarehero ndinie make akirehero tukikira biru yokire ya ngiri 400 mwathani niĩ na ndamenya ndĩna matano rĩngĩ mũtindĩkĩra biru amĩrora akiuga akĩnjĩra haha wathio mũrĩ twathira ndakwĩra atĩrĩ twahũrĩire Wainaina ũrĩa marutaga wĩra na Kidero etagwo atĩa Wainaina Ngewa nĩwe twahũrĩire tondũ twarĩ o area ya gwake ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmwĩra he andũ a Kisana kĩnjĩra tondũ nĩkĩ gwathiĩ ngĩrigwo rĩu ngũmũtarĩria ũhoro wa ngiuga reke hũthĩre maheni mũra twarĩ hoteli-inĩ tũgĩthiĩ kuma rĩ thani ciothe ciakua na na twarĩhio 5,000 akiuga mwĩha mwĩra twĩ haha opposite ya gwaku kendũmane agĩtũmana 5 tũgĩũka tũkĩrĩha tukiuma twathi twarĩkia kwaria nake rĩ tondũ nĩwe twetereire akinye rĩ tũgĩthiĩ ningĩ kuoya ngari rĩ nĩ njohe nĩ kanjũ ũcio thĩna tukĩrĩa mathĩna rĩu tũkĩmenya rĩu haha rĩ wega no kũmwĩra o rĩngĩ ngĩmwĩra kanjũ ĩno yaku rĩ ndamanengere mbia marega maraiga no mohenga na hĩndĩ ĩyo nĩ ndĩkĩndũ aiga marenda atĩa tamanengere thimũ mane thimũ makĩaria akĩrĩha tũgĩcomoka niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndirũgamagia ngari taũni ya Rũgongo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ndatũnganire no nĩ tondũ Ngai nake nĩokire rĩu nĩ atũmaga kinya tũingĩre kũrĩa kũngĩgĩrwo nĩ waheshimiwa rĩ ona ithuĩ no tũingĩre ona ũroheo hinya wa kũingĩra gaku ũtegwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega angĩkorwo kiugo kĩu gĩtina kũrathima rĩ hatirĩ kĩngĩ gĩgũkũrathima tondũ kiugo kĩa Ngai kĩerũhaga o mũthenya na rĩu ndingĩũkire gũkũhunjĩria ũhoro wa gĩkuũ na ithuĩ tũtikuĩte no ũyũ ndaraigua kiugo niĩ ngwenda mũtũũre na thayũ na Ngai amũheage hinya rĩu rĩ tondũ nĩ ndarĩkia rĩ tũkũhoera bamĩrĩ